Maria tukuhaririirie Inoro Miaraho. Wazazi tumehuzunika sana. Kitu ya kwanza tunaomba serikali yetu tuwekewe bamsi hapa shuleni. Kitu kingine tunaomba tuwekewe sign post. Murutwo kuguthwo ni ngari agithie thukuru na gukua mwena wa Molo. Thina witu uria munene muno ni thina wa sewage. Sewage ina ya brokire for the last 15 years ha the right industry. Aikari a Kariobangi gucakaya ni kwagagio ni mai ma giko. Aciari kuria thirikari ihikia kiraniro kia githomo gitari marihi. Na ndundu ya athuri a Gikuyu kuga rurire rurorete rui. Kuma Gathara ya Kinangofu nginya Gathara ya Mabroki. Baya ni mohoro ma Inoro Miaraho. Gatho cio mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithe hwai miarahuko yo mothe ni kumenyera hwai-ini njitagwo Waweru wa Nyambura. Tukiambiriria kaunti-ini ya Naikuru ituria kieha ni rigumeire itura ria Nyota gicigo-ini kia umbunge gia Kureso ya Rugongo thutha wa murutwo wa grade 1 kuguthwo ni ngari kiroko kio muthi na akua. Murutwo ucio egukiraga barabara kihingo-ini gia thukuru ndeto iria yakiriirie marakara ma aikari aria mahingire barabara ya kuma Moro guthie Ole Nguruoni. Toria mwandiki witu wa mohoro Joel Kimani wa Njuguna aratutariria. Kiroko gia thaa 1:30 niguo murutwo ucio wa kirathi kia grade 1 aguthirwo matina manini tu kuma kihingo-ini gia thukuru. Muthi kwi muthenya wa gatatu kuma cukuru cihingurwo ndina kiha muno. Mwana aguthirwo ha barabara-ini ino aguthio thinacara na agirwo thaa 4 he family. Tunaiwa tu sawa. Shule yetu iko karibu na lami. Leo asubuhi ya leo Wednesday tumeshuhudia ajali. Mtoto wa grade 1 amegongwa na gari. Shule yetu tumeomba sana pumps tuwekewe, lakini tumeambiwa eti magari tukiwekewa pumps eti hapa ni mteremko, tukiwekewa pumps eti magari ta lose control. Wakati huyo mtoto alipigwa, wale watoto wangu wamesema walishuhudia. Na mimi nimeumia sana kwa hii barabara ya Nyota hapa, na wale mandereba wote nikiongea kwa jumla waangalie waone tuko na barabara na shule yetu iko kwa barabara. Ni mutino uria ucungereirie aikari maihuritwo ni marakara mahinge barabara na gucoka gwikira migiko ya barabara magitetia wagi wa migiko hamwe na maruri ma barabara hakuhi na thukuru wa muthingi wa Nyota. Bamsi fatu wekira turakira hare yake ndere mwe na gatagati na mwisho na twekerero ya higa tadina ne guthira kwaura ero ni rathira gutigo mahiga moke meherie mahiga. Ni siku ya tatu. Wazazi tumehuzunika sana. Kitu ya kwanza tunaomba serikali yetu tuwekewe bamsi hapa shuleni. Kitu kingine tunaomba tuwekewe sign post kwa hii shule. Hatuna sign post yoyote na hii barabara hapa karibu na shule ni mteremko. Matereba makiurio kugia na umenyereri munene riria mari hakuhi na mathukuru niguo kugiririria mutino ta uyu kuhanika. Driver, nasema when you drive your car, can I keep distance? Can I look where you go? Angalia mahali unaenda, keep distance shule. Angalia ukifika karibu na shule, keep distance. Kanyangia gari yako breki. Nafikirianga kila dereva anapoenda kufundishwa magari pale anaambiangwa keep distance when you drive your car. Handu-ini ha Inoro TV kuma mwena wa Nyota gicigo kia umbunge gia Kureso ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.
Gikundi gĩa Gatiba Institute nĩ kĩũrĩtie thirikari na atongoria othe gũkũ bũrũri-inĩ makinyanĩrie kĩroto gĩa gatiba njerũ. Makĩaria na andĩki a mohoro, atongoria a gĩkundi gĩkĩ maugĩte hinya wothe ũrĩ na Mũkenya na arehoka atĩ arĩa mehokeirwo ũtongoria nĩ mekũrũmĩrĩra watho ũrĩa kwagĩrĩire na gũkinyanĩria kĩroto kĩa andĩki a gatiba ĩrĩa ĩrakinyia mĩaka 15 ũmũthĩ. There must be fidelity to the letter and spirit of the Constitution. Populist and constitutional directives must be abandoned in favor of lawful processes anchored in the Constitution. Interference with Parliament and the judiciary must end. Legislators should be free to exercise their oversight and law-making roles without executive influence, while independent commissions and oversight bodies must be adequately resourced to fulfill their mandates free from political manipulation. There must be justice for victims of state violence, past and present. Corruption and wastage must be confronted decisively, and those responsible for human rights violations and the looting of public resources must be held accountable. Nao atongoria a ngwatanĩro ĩrĩa ĩreyũmba ĩretwo Kenya Moja mendekithĩtie Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale na mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA Mercy Mwangangi meyeherie iturwa-inĩ ciao kumana na ungumania ũrĩa ũhandĩte mĩri mũbango-inĩ wa gũkinyanĩria ũrigitani wa SHA. Atongoria aya matongoretio nĩ Senator wa Nairobi Edwin Sifuna maugĩte nĩ thoni kuona mbeca cia mũingĩ ikiungumio na njĩra ĩno rũhonge-inĩ ta rũrũ. SHA is not a reform. SHA is a grand calculated scam. We have uncovered evidence of deep-rooted conflicts of interest. The government has now resorted to arbitrarily reject claims, punishing facilities that raise concerns about SHA. A clear tactic of intimidation. When you are told that SHA is working, that SHA does not work. As we resume from recess, we want to put together a commission of inquiry so that we get to know how much money has been scammed from Kenyans through these schemes. Aikari a Kariobangi ya Rũgongo nĩ maratetia gũtuthũka kwa marima ma maĩ ma gĩko mwena ũcio, rĩrĩ maĩ macio makoretwo magĩtherera matũra-inĩ mao kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩu. Maugĩte nĩ thĩna makoretwo magĩikara naguo kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 15 na marehoka mateta mao nĩ mekũiguo na kĩhonia gĩa gũtũra kĩoneke. Mwerũ wa Njũgũna nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Aikari a Kariobangi ya Rũgongo nĩ maratetia thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ gĩko kĩa maĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthararia mĩhang'o mwena ũyũ. Mugĩte kwa mĩaka 15 gũkoretwo na thĩna wa maĩ ma gĩko matukanĩte na macioro, no rĩu thĩna ũyũ ona nĩ wĩhĩrĩirie makĩria. Thĩna witũ ũrĩa mũnene mũno nĩ thĩna wa sewage. Sewage ĩno ya brokire for the last 15 years ha the right industry. Na kuma muthenya ũcio tũtũraga tũthiaga wabici ya Sakaja na twameta mokaga wĩra wao tigũthondeka twĩra mathondekaga mokaga makerorera na merorera no gũthiĩ mathiaga. Ithuĩ nĩthuo tũtũraga tũthĩnĩkaga na thĩna ũyũ witũ tũgetha anake na matirĩ na experience makageria gũthogotha makageria ũrĩa mangĩhingũra ikahingũka mũthenya ũmwe mũthenya ũyũ ũngĩ ĩgatũra na thĩna ũcio mũnene. Ahũri biacara hamwe na ciana igĩthiĩ cukuru nĩo maratũngio ruo makĩria nĩ gĩko kĩrĩa kĩratũma amwe ao kũrwara mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ gĩko. Na cito cithiĩte cukuru tũikarĩte nacio gũkũ nyũmba ciĩhingĩire manyũmba tondũ gũtirĩ handũ cingĩgera nĩ tondũ kũndũ guothe barabara yothe nĩ hingĩte ĩraflow maĩ kũndũ guothe gũtirĩ nginya handũ ciana cingĩgerera. Ciana citũ citũrĩte mathibitarĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ ya gũtũra na gĩko. Tuko na mashule, watoto hata kwenda shule ni ngumu. Mimi kama biashara leo sijafanya biashara, ndio hizi vitu zangu juu nashindwa nitazitandika aje chini. Nĩmoretie thirikari ya kaunti ya Nairobi gũkorwo na kĩharĩro na kũmahoya mamethere kĩhonia gĩgũtũra gĩa kũnina thĩna ũyũ. Oho maugĩte gũtirĩ ũthii wa na mbere mwena ũyũ kuma mũmbunge wao Joel Munuve ahurũka. Kwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa wabici yaku kwĩna ũgũta wĩkuo wa staff yaku matire wĩra mararuta wĩra wao no gũka tu na kwĩrorera magoka makerorera magacoka
gutiri wira mararuta atongoria itu na makeria CEO wa environment Musiria tafadhali kuja ukahara industry ukagukora industry uke ututeithie utuninire thina uyu na nigetha tuikare na environment ire yagirire na horia biashara mohote kuruta wira aria maraikara manyumba mahote guikara nyumba kundu kwega na wira uhote kuruteka. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mweru wa Njuguna. Bunge ya Senate nĩ yambĩrĩirie cikaro cia gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai. Kahinda-inĩ gaka nĩ hĩndĩ gĩikaro kĩu kĩrathiĩ na mbere. Ũyũ arĩ mũthenya wa mbere wa cikaro icio iria cigũthiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa Jumaa. One MCA has sworn an affidavit. Principally, they jumped ship, swore an affidavit saying that they didn't meant what they said. But there are 17 other MCAs who have evidence in support of the PO at page 113. 17 MCAs. Ultimately, this is a process that follows the law. The Constitution is the Senate is a house of record, house that follows the Constitution, follows the law and the standing orders, and looks and listens to the evidence. So what is the evidence that I am showing you here? At page 115 is the evidence of 17 MCAs who have said they never supported the motion. So what does it mean? Do we have contrary evidence to rebut the cogent allegations by these 17 MCAs? If you do a quick calculation, minus 47, minus the 17 from 47, how many numbers do we have? We have 30. Does 30 meet the threshold in section 33(2) of the County Government Act? The answer is definitely not. Do we need to wait for this question to be subjected to trial the way Mr. Ongoya has invited? The answer is no. The evidence is before the Senate to determine the issue. What about the logs? We are relying on the logs given to us by the county assembly. They are the ones with access to the system. They printed it out and submitted to the Senate. We are simply relying on it, and we have pointed out more than 10 mistakes on the logs. Why can't they just do impeachment on the right thing? Why are they hiding in technology, trying to manipulate the votes for purposes of achieving an objective which the Constitution requires a very high threshold? Just to finish, Mr. Speaker, sir, we have also audio evidence, KB1, which we request that when you retire, you can have opportunity to look at it. That is KB1. It just fortifies it fortifies this fundamental point that we have a problem on this matter that is before. Horocio tũgũgũithĩranĩria mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Tũrĩ ndeto-inĩ ciĩgiĩ bunge ya Senate, maseneta nĩ mareganĩte na mendekithia ma thirikari nene makũria kaunti ciothe itũmagĩre mũtaratara ũmwe wa kũngania magoti. Matongoretio nĩ seneta wa Trans Nzoia Alan Chesang, seneta moigĩte kĩrĩa kĩrabatarania nĩ o kaunti ĩkorwo na mĩtambo mĩkinyanĩru ya ũngania wa magoti. Maseneta maugĩte atĩ gũturanĩria ũngania ũyũ wa magoti waya kũritũhia mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari cia matũra. Other counties should come and do a benchmarking in Kiambu County because the system that you have seen, the ERP system they have, is commendable. It's on time. The system is okay. We urge more counties to do their own ERP system, just the way Kiambu is doing. It is something that has made the county work efficiently in terms of their collections. You know, most of the counties after devolution, most of them actually revenue dropped. Yes. Because they became comfortable because they had money from from shareable revenue. So we said maybe then do we need to give Treasury to give one unified system so that it's easy also, and the system can also be seen by Treasury. Personally,
And I believe collectively we would have a big problem with that, of having a unified system. One, we've had our own run-ins with Treasury, major ones, and I believe it will be one of the ways in the long term to kill devolution. Nayo ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩyonanĩtie kĩeha kĩayo kumana na kuongerereka kwa ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe na makĩria gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Kũhĩtũkĩra ndundu ya kĩama kĩama na ndundu ya athamaki, athuri aya maugĩte atĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ marĩa makoretwo magĩthĩnia andũ ethĩ ta wagi wa mawĩra, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũrabatara kũmũrĩkwo na kinyi. Ani Ngigĩ wa Nyamũ arĩ na ũhoro ũyũ. Thutha wa kũgĩa na gĩikaro gĩa thikũ ithatũ, athuri aya magĩtongorio nĩ mwandĩki wao Ng'ang'a Nene maugĩte kuongerereka gwa ciĩko cia andũ ethĩ kũrika ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ kũrehete mathĩna maingĩ ma mĩikarĩre mĩciĩ-inĩ. Andũ matarĩ a wendi mwega magatuĩka suppliers kana endia a ndawa icio kũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tondũ nĩ marakĩona kwĩna agũri. Na ningĩ thĩna ũgakorwo wĩ mũnene mũno tondũ Mũgĩkũyũ nĩ mwĩrutĩri wĩra, nĩonaga ciringi, koguo andũ acio makona kũrĩa mangĩona mbeca nĩ Gĩkũyũ-inĩ. Rĩu ũndũ ũcio nĩ tũrenda kwĩra andũ aitũ mamenyerere mũno, kana nĩ tũrenda kũgeria create awareness, kũrehe ũmenyo na ũtaũku na ũkuũku wa meciria atĩ ũhoro ũyũ ũrakinyia rũrĩrĩ rwitũ ha, tondũ mũico wa ũhoro andũ arĩa twĩraga tũrĩ aingĩ nĩ tũrĩkora ithuĩ tũtirĩ aingĩ nĩmo. Kĩgoci wa Waimĩri na ndagĩtarĩ Nyamũ Njoka kuma ndundu-inĩ ya kĩama gĩkĩ nĩ makindĩrĩte mũgambo ũyũ makiuga nĩ maramũrĩka ũrĩa wathani wa Mũgĩkũyũ ũrĩa ũhĩtũkagĩra ndundu-inĩ ya athuri gũtambũrũkio kũrĩ andũ ethĩ nĩguo makahota gũkũrana rũĩ rũkiuma mũkaro, kũrĩa maugĩte nĩ mareganĩte na maũndũ marĩa makoretwo magĩthahia wĩtĩkio wa Mũgĩkũyũ wa ũndũire. Rarora maũndũ maya tondũ hĩndĩ ya ituĩka nĩguo mawatho merũ mekĩragwo na mĩgiro ĩngĩ ĩkeherio na ĩngĩ ĩgekĩrwo hinya na ĩngĩ ĩkaberegenywo kũrorwo ũrĩa ĩgũikara, tondũ he maũndũ maingĩ mararĩa rũrĩrĩ rwitũ, na hihi ndundu-inĩ rĩrĩa tũrĩka ituĩka nĩ tũrĩmamenyithia marĩa tũkweheria matige gũthiĩ na mbere na kũrĩa rũrĩrĩ rwitũ, ta maũndũ ona mairua na ũgũrani ona ũhoro ũcio wa andũ a single mother. Maũndũ macio nĩ makororwo nĩ ndundu ĩno ya ituĩka nĩguo kũrorwo ũrĩa kũrĩthiaga rũrĩrĩ rwitũ rũtige gũkorwo na mĩgiro mĩingĩ ĩngĩ tũngĩmehereria ta rũrĩrĩ ĩtige kũmarĩa na ĩtige kũnina rũrĩrĩ rwitũ. Ũhoro wa kũregana na hinya mũno na maũndũ moru marĩa tũreheirwo nĩ andũ ageni makoniĩ maũndũ ma hũra ũmwe, ũhoro wa ndawa cia gũthũkia meciria ona ũhoro mũkĩru wa ũnyui wa njohi. Athuri aya maugĩte nĩ maranyitanĩra na thirikari harĩ mbara ĩrĩa ĩranĩrĩirwo ica-inĩ ikuhĩ ya kũhukia njohi ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Rĩrĩ mathukuru macokereirie nĩ ũndũ wa tamu ya gatatũ rĩtana nĩ rĩthiĩte na mbere na gũikio rĩa igĩna ciothe cia basarĩ cituranĩrio nĩguo gĩthomo gĩkorwo gĩtarĩ na marĩhi. Mũhuro wa kaunti ya Murang'a, aciari maranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira makĩamũkĩra basarĩ ya mũmbunge wa kaunti ĩno Betty Maina. Rĩrĩ gĩthomo gĩacokereria nĩ ũndũ wa tamu ya gatatũ, igĩna itiganĩte cia basarĩ nĩ ciambĩtie kũrekererio. Kĩmwe ta kĩu nĩ kĩa mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a Betty Maina, kũrĩa aheanĩte kĩgĩna kĩa basarĩ gĩa ciringi mirioni 4.6 kũrĩ arutwo a ikĩro ngũrani kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori Keno. Women rep aheagwo mirioni 50 na cia kuheana basarĩ o mwaka nĩ mirioni 6, na tũgayanagio tũgoka tũtatũ tũgoka twĩrĩ tũkaganio, no kĩrĩa kĩnini kĩoneka tũkagaya. Na haha ndĩrona ndĩna list ya ciana 359, kĩrĩa kĩnini tũkũmũikĩrĩria muongerere kĩrĩa kĩnini Ngai ekũmũhe ciana cicoke thukuru, na aciari ndĩkũmũhũra na gĩtĩo. Nĩ aciari aingĩ heaga basarĩ mũkarega gũtwara ceki thukuru,
mwarega gutwika ceki thukuru gutwara ceki thukuru yeike ikara tuona ni ku expire tukamekanja tukamuhe mwanake. Na hĩndĩ ya ũheani ũyũ wa basarĩ nĩrĩa aciari amwe mathingatĩte rĩtana rĩrĩa rĩanakorwo ho kuma o hau kabere rĩa igĩna ciothe cia basarĩ kwanjia o kĩa MCA, abunge, magavana, wabici ya president na ya mũnini wake, na ona kũngĩhotekeka cia andũ na ikundi kĩũmbe gũturanĩrwo na gũikio ministry-inĩ ya gĩthomo nĩguo mathomo makorwo matarĩ marĩhi kaimana. Nyuma gũkũ Keno na ndaheo basarĩ ya Mheshimiwa Betty ya high school na nĩgũtũteithia kũrũgamia ciana citũ ihinda economy ya igũrũ mũno. Kwandĩkithia rĩu niĩ no njugire rĩnyitwo wega nĩgũkorwo kwĩna andũ matarĩ nginya no hoti wa kwandĩkithia basarĩ ta ici na bahati ĩyo ĩkamahĩtũka. Tarĩu nĩ ndĩna gacũcũ ke Ziteki nĩ atece mista igĩrĩ ndarĩmĩhire ĩmwe ngĩetera kĩrĩa mbeca ici cia help nĩ ciagire mwana ũcio nĩ atece mista igĩrĩ rĩu na basarĩ ĩno ndaheo na nĩ ndĩrahete ũngĩ nĩ MP ciĩ kũu no ndaga mbeca cia kũrĩha ngiri 75 mbeca icio nĩ ikũndeithia. Kiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Mwashira. Maabitha a borithi Mombatha nĩ manyitĩte ekwĩrwo atatũ arĩa marerĩkana nĩo makoretwo makĩagagia aikari na kũmaiya thimũ. Komanda wa borithi mwena wa Mvita Nicholas Chelulot augĩte makĩria ma thimũ 100 nĩ cithũkĩtio na ekwĩrwo aya. Maabitha a borithi maroiga ũmwe wa ekwĩrwo acio nĩ ũmwe wa ekinaĩ anene arĩa makoretwo magĩethanwo nao nĩ ũici wa thimũ. Oho nĩ matwarĩte maabitha a borithi nduka ĩrĩa makoretwo magĩtwara thimũ icio cia ũici. Andũ ethĩ mwena ũcio arĩa meingĩrĩtie na ciĩko cia ũici nĩ morĩtio methe wĩra ũngĩ, kwaga ũguo thikũ ciao 40 no irakuhĩrĩria. Mwembe tayari na akatuongoza mahali akiiba simu anaenda kuuza, na tulienda mpaka kwa hiyo duka na tukapata kwamba ako na simu mingi ambaye mnaona hapa mbele. Tulipata kushika wanunuzi wawili na yule mwizi. Kwa wale ambao wananunua simu za wizi, hakuna tofauti na mwizi, sababu wewe ukishikwa na simu za wizi hata wewe utastakiwa. Haha hena rũgano rũrahutia aciari othe na tũkũrũthie kahora. Arutwo 4 harĩ 10 a thukuru cia mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ matirĩ na ũhoti mũiganu wa gũthoma kana gwĩka mathabu ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa arutwo othe gũkũ bũrũri-inĩ. Ataaramu a gĩthomo makiuga kwĩna bata wa arutani gũthomithio njĩra ingĩ ngũrani na cia bata cia gũthomithia. Ataaramu aya maugĩte mena muoroto wa kũhũthia ũthuthuria wa maũndũ matiganĩte megiĩ gĩthomo na njĩra ya kũrehe hamwe session cia ũthuthuria na kũrekagĩrĩria riboti iria cingĩhũthĩka nĩ thirikari gũtua matua. Nĩ ndũmĩrĩri ĩhĩtũkĩtio nĩ anyiti itemi a gĩthomo kĩgomano-inĩ gĩa 6 kĩa EDF University-inĩ ya Embu, makiuga mũrutwo kũhota gũthoma na gwĩka mathabu nĩ ũndũ ũngĩmũguna hoka nĩ kwarĩra rũciũ rwega. 6 in every 10 learners in Kenya can actually read and comprehend a simple sentence about their daily life. All right? That is not good enough because we are saying 4 are not doing that. And 4, if you put it in terms of a percentage, it becomes 40 out of 100. Universities are collecting information. Students are doing thesis on education, but we realize the challenge, as was noted from Leicester University, is that this information is on the shelves. The question we are exploring is how can it inform the decisions and the policies that regarding to our education system, specifically the CBE. And it was very vibrant, and we all agreed that we need to work together as stakeholders and strengthen our evidence, the evidence ecosystem we have in the country. Those who generate the evidence, those who synthesize the evidence, and those who use it to make decisions in the classroom, out of the classroom, to inform transition and even the practice in our education sector. Riboti ĩyo ya harĩa gĩthomo gĩkinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo tũgũikĩria nayo, no ndũgathiĩ haraya tondũ tũracokereria na mohoro mangĩ maingĩ.
to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 na meri. Tuhurire thimu 0746 667 456 kana utusherere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Matu town mwaragia nere twavika na riu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens thondeke ithano tu kuma Matu town na wareha cash ngiri 200 ma 80 wareha na installment ngiri 300 ma 30 uraigira deposit ya 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tusherere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ndugetekere kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereva utari na uigiriki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kuvundithia utereva wina uigiriki. Weyandikithia Petans uravundithio utereva o hamwe na plant operator course ni qualified instructors mahetuketio ni NTSA ukavundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages tugatigirira ni watuika a competent digital driver wina uigiriki wa vara. Uelimike na Petans, jinufaishe na Petans. Vimone 0721 328383. Now, introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call, and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Uki-withdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial *544# or use My Airtel app. Ever-growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hari uria mundurume akoretwo obetwo ri ni akoragwo generally ni undu wa kuringana na hormones yake ri ni arakorwo akiririria mutumia kana mundu wa kana muiretu iyo itagwo libido. Libido. Tondu kwi mundu ukaga kanjira ni ndagitari ni thiku ici ona kwiririria ona tugikona mutumia hau ni andiramwiriria tuko twahana brother na sister.
Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Maragain Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩhoka Inooro TV ĩikare ĩgĩkũmenyithagia ũrĩa bũrũri ũregariũra. Tuthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Amemba a kĩama kĩa ODM kuma kaunti ya Narok nĩ matabanĩtie ithurano cia atongoria ao. Ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ Torome na Lengoyo nĩ acagũrĩtwo rĩngĩ gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ gũkũ nake Lukeine Dickson agĩcagũrwo ta mũnini wake. Atongoria aya maiguithanĩirie gũthiĩ na mbere na kũruta thirikari mahĩtia ta ũrĩa mũng'ethanĩro wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka ona thengi ya ngeithi na ũiguano ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga. Mimi yangu kwanza ni kushukuru ODM official na delegate for a very very organized election, na tutaelewana tukaenda mlolongo, na ninasema tuendelee hivyo. Chairman, I want to congratulate you. Na Narok iko na demokrasia nzuri sana kwa chama cha ODM. Wale ambaye niliwashinda nimekubaliana na hao, tuwe pamoja, tufanye kazi pamoja, tujenge chama. ODM kazi yetu tutafanya oversight kama kawaida. Hata kama kuna broad government, ukikosa kufanya vizuri, kufanyia Wakenya vizuri, tunaingilia ndani sawa, kwa sababu sisi tunakaa na wananchi. Tunaangalia sauti ya mwananchi na tunaangalia sauti ya mnyonge. Kwa hivyo tumeona kwamba tumefanya jambo la maana, tumefanya jambo ambalo hai haki na ukweli. Ndiposa sisi ambaye ni nyusogeni katika ofisi ndio tumeingia tukaweza kusimamisha chama yetu na kusonga mbele kwa mambo yetu, na tunashukuru Mungu kwa sababu chama hii ni imara na iko na nguvu kwa Kenya mzima. Nao maafitha a borithi mwena wa Eldoret nĩ maikĩtie ngono bangi ya makĩria ma ciringi milioni 9 ĩgĩkĩrutwo mwena wa Maraba yerekeirio Mombatha. Kũringana na maafitha aya, endia wa ndawa cia kũrebia rĩu ũtwarĩtwo rori-inĩ cia mĩrigo kũhithania ndawa icio nĩguo gwĩthema guoko kwa watho. Magĩcitwara gĩcũa-inĩ, ene rori nĩ marutĩirwo mũkana matige kũnyitanĩra na itanga cia wendia wa ndawa. Bangi ĩno nĩ ya thikũ nini tu thutha wa rori ingĩ kũnyitwo o barabara-inĩ ĩyo, na bangi ĩyo yarĩ ya ciringi milioni 26. Waliweza through tip of kutoka members of public kupata information ya kwamba kuna lori ilikuwa inatoka upande ya Busia County ikiwa imebeba mzigo ambayo ni illegal. So waliweza kuweka ambush within Uasin Gishu County na wakaweza kupata hii lori ambayo iko mbele yetu hapa, na wakati wa research walipata gunia 6 sambangi ambayo ina weigh 190 kgs na iko na street value ya 9.5 million. So niseme ya kwamba within a month, hii ni second consignment ambayo tumepata, but wamechange tactic kwa sababu the first one, hii lori mnaona hapo next, walikuwa wanabeba kama mzigo wakileta pande, but this particular one sasa ni gari ya parcel na wanaweka huko mbele mwisho, alafu wana spray na marashi, then wanaweka vitu vingine ya parcel huko katikati. But nataka kushukuru members of public kwa hiyo information, na nataka kuhimiza members of public pia waendelee kutupatia that information, kwa sababu hii banki sasa ingeenda kuharibu watoto wetu upande ya Mombasa. Na hii ni juhudi mzuri kwa sababu sasa tumeanza ku cut off supply.
Gikundi kia andu ethi o hamwe na atumia wodi-ini ya Gathara Nyandarua ni magunikite na kothi cia moko thutha wa kuhurwo njeki ni gikundi kimwe gitari gia thirikari mwena ucio. Arugamiriri a gikundi kiu maugite muoroto munene ni wa guteithiriria aikari aya mahote gutura mieke ya mawira kuhitukira kothi ici. Simon Ngure ari na uhoro makiria. Thukuru-inĩ wa sekondari wa Mwĩteithia mwena wa Kinangofu nĩkuo andũ ethĩ na atumia matanyihiire 500 maragomanĩte nĩguo kwamũkĩra maratathi thutha wa kũhũrwo njeki gũthomera kothi citiganĩte cia moko. Muthenya wa umuthi nitukogomanite guku turi andu magana maingi biu nigetha tuhote gukungwira kioneki kia CEO wa Patience Manga Foundation na gigia gikundi ya Patience Manga Foundation ya ukorwo ni makoretwo magithomithia kothi cia moko kothi ta cia catering, kothi cia driving, kothi cia computer na kothi cia mentorship kuri andu aitu aikari a Kinangofu. Arugamiriri a gikundi kiu matongoretio ni MCA wa Kwamũrwo Nyandarua Patience Manga maugite muoroto munene wa guteithĩrĩria aikari acio ni kumahotithia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Kothi cio mabundithio ni alimu aitu akuma Exodus Driving School, akuma Ajira Digital, alimu akuma Patience Manga Foundation na catering. Muthie muonjorithie taranda yo ndugathi kuiga certificate yo mucie. Gavana aratutuma guku nigetha tuke tunyitanirire tuteithiririe aikari a Nyandarua na muno aikari a Kinangofu gutigirira ati mutumia ucio riria ona certificate yake no maungane thiini wa gikundi na gikundi kiu giuke kuria gwa county nigetha tuone uria tungimahe tumawira twa kuruta mena certificate. Hindi ya igongona riu ibuku rieru ni rirarugoririo itanya ri kuhe mbeũ njithi mwihoko. Ni turarora muno maundu maria tungikwo tugika tuteithanie na muingi nigetha to improve welfare ya andu aitu. Andu aingi aitu magaga mawira ni tondu ni agite iratathi ria kuga uguo aruga no ahote gwika ri ria gu certify uhoro ucio na hindi o Mheshimiwa Manga ni arikia kumwe certificate ya kuonania oko ni twarithia wa ngari wina certificate, oko ni urugi wina certificate. No turie thirikari korwo yahota ku channel empowerment icio ireka kuri ikundi ta giki kia PMS kia Patience Manga Foundation no kihote gukinyira andu aingi muno guku mashinani. Aikari aria magunikite na kothi icio cia moko ni meranĩire gwikira kio niguo magunike mũtũrĩre-inĩ. Na nindiracokeria Patience ngatho ni tondu wa kwirutira kuu erutĩire ona kuria kunene muno icagi-inĩ agaturehera githomo kiu na tugathoma. Nie ni Mheshimiwa gucokeria ngatho muno ni undu wa gututeithia ithuĩ ta rika rĩrĩ nini Gen Z ni gututeithia tukahota guthoma kindu ta driving. Ni atwikite undu mwega muno na wa bata ni tondu korwo tie andu aingi ringi mangirathie njira-inĩ iria njoru. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa ni Simon Ngure. Thirikari nene nĩ rugũrĩtie ikereka rĩa kerĩ rĩa kwandĩkithia arĩmi othe a mĩmera ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa rĩrugũrĩirio mwena wa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi na ũrĩithia wa mahiũ Kiprono Rono augĩte mũbango ũyũ nĩ wa kũhotithia thirikari kũhũra arĩmi njeki nĩguo bũrũri ũgĩe na irio cia kũigana. Bũrũri ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa irio cia kũigana mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ng'aragu nene kũrĩa Kenya. No thirikari yugĩte thĩna ũyũ no ũhũranwo naguo na nĩkĩo ĩrugũrĩtie ikereka rĩa kerĩ rĩa kwandĩkithia arĩmi a mĩmera ĩtiganĩte guothe bũrũri-inĩ, ĩkiuga ĩrethana na arĩmi matanyihĩire 500,000. Tunataka kuhakikisha kwamba wakulima wa Kenya wote wenye wanataka kupata hii mbolea na mbegu na vitu zingine kwenda mbele lazima waingie kwa hii teknolojia inaitwa KEAMIS. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria mĩhang'o ĩno mwena wa Nyangĩtĩ Mathioya, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi na ũrĩithia wa mahiũ Kiprono Rono augĩte marekaguo nĩguo kũhũra arĩmi njeki na bataraitha, mbegũ cia kũhanda na ndawa cia kũhuhĩra gatagatĩ ka indo ingĩ. Kenya mzima tumeemploy vijana inaitwa agropreneurs kusaidia kupambana na shida ya wakulima ili wasaidie wakulima kuzalisha chakula. Ndio hao vijana kila ward tunaleta sapa. Na siku ya leo will be flagging off
the second farmer registration to be rolled out across the country. No agathĩrĩirie thirikari ya kaunti rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata ĩrĩa ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũra njeki arĩmi a Murang'a. Ikiwa na programu ĩno ya registration na thimũ to ensure no arĩmi arĩa genuine maigira thĩinĩ wa system cia county tutikahe arĩa metagwo karĩa nime. Ona kũrĩ ũguo arĩmi matarĩirie atĩ mũhĩnga mũnene ũrĩmi-inĩ wao nĩ ũnyihu wa mbura kũrĩa morĩtie thirikari nene na ya kaunti kũnyitanĩra na gũtambia maĩ ma kũrĩma na kũnyua matũũra-inĩ. Na niĩ ndirĩ ndona maĩ ma mũberethi na rĩu nĩĩrekĩrirwo nguo ĩroka na ndĩrĩ maĩ ngakĩũria kũingĩrwo mũberethi mũirũ mũndũ ariganĩrwo ndarĩ kiuga nĩ nyoka. Ende mwambia rais watu ya Gakoe wamefurahi project yao ya maji ya Gakoe imepewa na pesa na serikali. Sasa nitungojee maji iku tuaje kuli na tulime na bidii maharagwe kahawa itakuwa sawa. Mũbango wa kwandĩkithia arĩmi ũgũkinyanĩrio nĩ maabitha arĩa marĩceragĩra arĩmi mĩgũnda-inĩ yao. Gĩribotera Inooro TV kuma Nyangĩtĩ Mathioya ya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thĩna wa wagi wa maĩ ũrĩa kwa ihinda rĩu ũkoretwo ũgũmĩire aikari itũra rĩa Korea taũni-inĩ ya Narok ũrorete ũkinya mũthia thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega kuma bũrũri-inĩ wa Korea kwenjera aikari ndobori ĩrĩa nĩ ya rita 30,000 na ĩrahũthĩra hinya wa thitima. Nĩ tabarĩra ĩrĩkĩrĩirio thutha wa ihinda rĩa mĩaka 3 kũrĩa ndobori ĩyo ĩtanyĩtwo kũguna aikari makĩria ma 1,000 a itũra rĩu na mũno makĩria arutwo a thukuru itiganĩte. Ndobori ĩyo ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũnina mbara cia inyuĩro cia maĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria mahinda kwa mahinda gatagatĩ ka aikari aya na nyamũ cia gĩthaka. Tulikuwa tunaenda kilomita kama 4-5, saa zingine inaisha una pesa ya kumwagia maji, mnakaa na nduroto pia inakauka. Saa zingine tunaachilia wasichana wetu wanaenda kuchota maji, wanakutana na wanyama, wanakutana na watu ambao ni wabaya, tunapata ripoti mbaya, lakini kwa saizi sasa tumefurahi kwa sababu tumepumzika. Shule yetu iko na wanafunzi wengi, takriban wanafunzi 500 hivi. Mradi huu wa maji utatusaidia sana kwa sababu wanafunzi wetu hawajakuwa na maji ya kutosha. Tuna matangi machache, hatuna tap water. Sasa tumeipata, tutafanya ukulima wa mboga, tutapata usafi wa kutosha sababu tutakuwa tunaosha vyoo, madarasa na hata wanafunzi wetu watapata maji ya kunywa. And the most important part today is what we call the public diplomacy. Ile inahusu wale watu hawako kwa serikali. So the missionaries from Korea have really strengthened that relationship between Kenya and Korea through public diplomacy. Naruo rũhonge rwa wendia wa nyama KMC nĩ rwanĩrĩire kũhingũra ceceni mataũni-inĩ matiganĩte arĩ ta njĩra ĩmwe ya kwambatĩria thũgũrĩ ĩno ya wendia wa nyama. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra ceceni ya wendia wa nyama mwena wa Kitengela, mũrũgamĩrĩri mũnene Major General Jatani Gula augĩte itanya rĩao nĩ kwandĩkithia wendia wa makĩria ma ciringi milioni 500 kuma ceceni-inĩ ici cia wendia wa nyama. Ceceni ici no irerĩkana nĩ ikũguna na njĩra nene arĩithia a mahiũ rĩrĩa mendia mahiũ mao kuona nĩ makũhingũrĩrwo mweke wa kwendagia mahiũ mao. Nyama safi, nyama halal kwa kila nyumba ya Mkenya. Ya pili pia, sisi pia tunataka tuongeze mapato yetu ili Kenya Meat Commission isimame. Na Kenya Meat Commission ikisimama itafaidi kila Mkenya, na sisi wote tuko na either ng'ombe moja, wawili, kondoo moja, mbuzi 2. Na hii ni uchumi ambaye inatoka kwa kila nyumba. Tukisimamisha Kenya Meat Commission, tutakuwa tumesimamisha uchumi wa Kenya wote. Hii inamaanisha ya kwamba ng'ombe zetu ambazo tunalisha huku zitachinjwa na tutauziwa tukule hapa Kajiado. Pia nimeangalia ile bei ambayo imewekwa kwa hiyo nyama, nikaona ni bei nafuu. Kwa hivyo ule mtu wa chini kabisa Kitengela ataweza kupata nyama kwa bei nafuu.
Nĩ mĩaka 15 kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire gatiba njerũ ĩrĩa yokire na kũmbwo gwa thirikari cia matũra bũrũri-inĩ, nĩ tũracokia na thutha maitho kũmũrĩka ũrĩa thirikari ici cirutĩte wĩra, mĩambato na mĩikũrũko ĩrĩa citũnganĩte nayo, tũkĩaranĩria na mũingĩ na amwe a atongoria kaunti-inĩ citũ. Kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kũmwe mũingĩ ugĩte ũcamĩte matunda ma gatiba njerũ ĩrĩa yaciarire thirikari cia kaunti kuma yarugũrio mĩaka 15 mĩhĩtũku. Umithio ũyũ Murang'a ũgĩũka makĩria itĩna-inĩ rĩa mĩaka 3 ya wathani wa gavana Irũngũ Kang'ata. Mbembe nĩ ndĩragethete na nĩ iria twahetwo nĩ mũhecimiwa gavana wetu Kang'ata. Ndinaga kũgetha harĩ mũhuko mwe, ndinaga ngonia 4 cia mbembe. Na this time gũtirĩ mũndũ ũkiuga ndarĩ na ngonia ciake 3. Twaheirwo mbembe na tũkĩheo thumu, koguo ng'aragu gwitũ nĩnjĩkua kĩa. Gĩikaro-inĩ gitũ kĩa mwanya Kang'ata ugĩte mamwe ma maũndũ marĩa thirikari yake ĩkinyanĩirie nĩ ũrĩmi, kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ, ũthii wa na mbere wa mataũni na kũgacĩrithia mathomo ma natharĩ. Andũ marwara magĩa na thĩna magĩtangĩkĩra arwaru ao, wathiĩ thibitarĩ ũgetio mbeca. Kandi ĩyo nĩ yokire ĩgĩteithia andũ a Murang'a kuona ũtungata matakũrĩha, ona angĩkorwo ti andũ othe. Thibitarĩ ici citũ nene na dispensary hapa na pale iria kaunti ĩgeretie gũgĩthondeka. Guo nĩ tũĩ complain ya wagi wa ndawa ĩrĩ oho, no gũtuĩka ti kũndũ kũingĩ tondũ thikũ ici kuma twarehe telemedicine thĩna ũcio inegene nĩ rĩagwagũire. No thĩna ũkanaga nĩ SHA gũcererwo gũtũhe mbeca citũ iria magĩe gũtũhe nĩgetha tũkĩgũra indo ciothe iria twagĩrĩire tũgũre. No kũ expand gwa thibitarĩ nĩ ũndũ onaguo andũ marona wĩ mũndũ mwerũ. Ũgarũrũku ũcio ũngĩ nĩ thukuru cia ECD, Murang'a ECD 700 na so far tũripĩte natharĩ 500 cigekĩrwo terazo, cigekĩrwo ceiling na andũ makona mathomera kũndũ kwegega. Tũgacoka tũkahe ciana ũcio ũcũrũ, ciana hakuhĩ 40,000 o mũthenya, kaunti ĩkamagũrĩra ũcũrũ. Augĩte ahotithĩtio maya nĩ kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kũheana motungata kũrĩ mũingĩ na oho kũngania magoti. Nĩ twekire kĩndũ gĩtagwo automation, andũ marehage maũndũ na moko kana cash, bakarĩha na thimũ. Milioni 500 pana nĩ ciria kaunti ya rogotaga hau mbere-inĩ, cikiambata mwaka wa mbere tũingĩra cigĩkinya kilo 650 million, wa kerĩ cigũka 1.1 billion, rĩu cirorete 1.3 billion. No na kũrĩ ũguo augĩte tabarĩra nyingĩ itikinyanĩire kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca cia kaunti ithiaga harĩ kũrĩha mĩcara, amuoire thirikari ya kaunti na namba nene ya aruti a wĩra na ndangĩamabutire. Our vision is county ingĩingĩhie mbeca nĩgetha percentage iyo ya kĩrĩa ĩyo ĩrathiĩ gwĩ salaries inyihanyihe, tondũ ĩngĩnyihanyiha mbeca nyingĩ nĩ ciathiĩ maendeleo, na nĩkĩo tũraruta wĩra ũtukũ na mũthenya wa gwetha alternative sources of income. No na bũrũri ũkĩrahagĩra gatiba njerũ, Kang'ata ugĩte kũrĩ ona ũtingiarua maũndũ matiganĩte na marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria thirikari nyingĩ cia kaunti kũremwo kũheana motungata. Nĩ tũcerithagĩrio mũno as a county kũreceive mbeca, ũikara wĩiguaga tũikara mĩeri 3 tũtarĩ tũrona mbeca. Neke thirikari nene yanjĩrĩrie kũrekereria kĩgĩna kĩayo on time. Na also nĩ wega thirikari nene interaction citũ nayo, whether nĩ ithuĩ na control budget kana ithuĩ na national treasury, na kĩtiga cikoragwo manyu cituĩke automated. Maya mothe mangĩrũngwo, Kang'ata ugĩte mũingĩ kuma ituri ciothe cia Murang'a gũtirĩ ũtangĩcamĩrwo nĩ mũrĩo wa matunda ma thirikari ya kaunti rungu rwa gatiba ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Gĩcunjĩ kĩa aikari a Kajiado nĩ gĩkaĩte kumana na igeria rĩa gwĩtahĩria mũgũnda wa mũingĩ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ gaburi ka Aithĩramu mũciĩ-inĩ wa Kajiado. Aikari acio nĩ mamenereirie ũtongoria wa Gĩithĩramu Kajiado nĩ kũnyitanĩra na aigithia a nja ya bũrũri na itanya rĩa gwaka nyũmba cia ũikaro harĩa gaburi kau karĩ. Mũriũki wa Mũchoki ena ũhoro makĩria.
Gicunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda wa ĩka mũgwanja Kajiado nĩkĩo kĩrehete ũrugarĩ mũingĩ ũkiuga kũrĩ na itanya rĩa gwĩtahĩra mũgũnda ũcio mũgarũ na watho. Kũrerĩkana nĩ nyũmba cia ũikaro irenda gwakwo hau na mũingĩ ndwakuruhanirio mũbango-inĩ ũcio. Tulikuwa tumepata donors walikuwa wamekuja kujengea elderly women and men in our society manyumba, tukaona tunaweza wajengea kwa upande wa juu wa kaburi. Kwanza before tuanze hii mradi tulikuwa tumehusishwa kama Waislamu wote kwa msikiti, lakini after hii plot imenunuliwa imefanywa kama siri, so sisi tuko hapa kukataa juu kama ni project mzuri wangetafutia tu mali kwingine. Hapa ni graveyard. Rĩu mũingĩ ugĩte ndũgũtĩkĩria mũgũnda ũcio wa mũingĩ wĩtahĩrwo mũgarũ na watho, mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ĩtarũmĩrĩirwo. Etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu Kajiado maugĩte gwĩtahĩrwo kwa mũgũnda ũyũ nĩ gũgũthingithia ũikaro wao. Haiserve Kajiado town peke yake. Isinya hawana sehemu ya kuzika, Bisil hawana sehemu ya kuzika, Ngatataik hawana sehemu ya kuzika, mpaka mile 9. Koromboi, Kisaju, leo hii if we get casualties kwa barabara, leo hii tuko kwa barabara na Manga Road Nairobi, if we get casualties maybe 20 people tunawaleta hapa. CC wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kajiado Hamilton Pasaina augĩte ũthuthuria mũrikĩru nĩ ũgũtabanio nĩguo kũmenyekana kinyi kana arĩa marenda gwaka nyũmba mũgũnda-inĩ ũcio nĩ marũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire kĩwatho. Rĩrĩ nao arĩa marĩ na mũbango wa waki wa nyũmba icio marũgamĩtie mũtaratara ũcio kumana na makaya ma mũingĩ. Tumekuwa tukifanya mikutano na community na hao wengine ambao walikuwa wanataka hiyo project iendelee, na tumeelewana kwamba hiyo project isimame. Kwanza tujue ukweli kwamba walipata vipi approval plans. Hapa saa hizi ndio maana umeona hata nyuma yetu hakuna matingatinga wala any person kwa hii site, na tulisimamisha hivyo tukitafuta amicable resolution. Ngiribotera Inooro TV, Jitago Muriuki wa Mucoki. Thaa inyanya ĩtigarĩtie ndagĩka 11 tũkwamba gwĩkĩria, ndũgathiĩ haraya, tũracokereria na mathako. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Now introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call, and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial *544# or use My Airtel app. Ever-growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Muriega, njitagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwĩhoka muno. Woka gũkũ gwa Top Care, nĩtũgũtaraga we mũigithia, wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataalamu ta wakiri, surveyor, kana valuer, makororere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagura mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia.
Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgaukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Nenda konyine na chajamboke. Adhani harere kerugo. Nenda ulete nguo yake. Akauga nguo yake keno. Nenda ulete nguo yake. Akauga nguo yake keno. Ndohori warademo. Egwatera skiza. Odiaro bororo ni star 812 star 789 hash. Inoro ni mushiwa iliothe. Tutirihe na mathako. Timu cia aruti a wĩra ministry-inĩ ya barabara na ũkui nĩcio irĩ mbere gũkinyĩria rĩu macindano-inĩ ma timu cia honge itiganĩte cia thirikari marĩa marathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Embu. Mashabiki mwena ũyũ mathiĩte na mbere na gũcanjamũrwo nĩ mbĩtĩka ici kũrĩa Kenya Airports Authority ĩratoririe Embu University na bao 3-2 gabira-inĩ ka magũrũ, nao athaki ministry-inĩ ya barabara na ũkui maranũra Kenha na bao 3-1. Muthako-inĩ wa volleyball, arume a ministry ya ũkui marakuthire Simlo Seeds na seti 3-2. Mashindano maya no marathiĩ na mbere ũmũthĩ. Ukiangalia competition ya TC ya Kikoso ukikombea last year, unaona teams mingi wamejiandaa vizuri and it's more competitive kushinda ya last year. Lakini kwa yale mazoezi ambayo tumefanya na pia kwa ile support ambayo tumepewa na the company ile na the management imetusaidia sana mpaka performance yetu sasa iko mzuri, na tunatarajia kwa ile games ambayo imepaki tutaipuka ushindi. Kenya Airports